Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umererie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka, muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatirithia ta ndĩ na guoya,
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
gĩkeno kĩa Ngai witũ, ngakena nĩ tondũ wa gũcanjamũrwo nĩ Jesũ na kũnginyia haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha twarie, tũhoe, tũthaithe Ngai na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, Milka Kariuki na Jethero na Jimmy na nginya ona mũndũ ũgwĩtwo ĩka yariganĩra. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ona ũkorwo ndũrĩkĩrĩ onaguo, Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamba kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai na gũthaitha Ngai nĩgetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na etĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno Ngai witũ, twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Watindania na ithuĩ, ũkararania na ithuĩ, ũgatwarahũra na ũgakorwo hamwe na ithuĩ matũũra-inĩ matiganĩte, mabũrũri-inĩ matiganĩte, no nĩ tondũ wa tha ciaku warĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, gĩkĩ ũthurĩte na ũkamũra. Ũtũtigithũkanĩtie na ũru wa Saitani, ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ngai ũkegocithia ũkeyonania nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Nĩwĩyonanĩtie ũtũũro-inĩ witũ wothe, nĩwĩyonanĩtie miumagarĩre-inĩ itũ, nĩwĩyonanĩtie biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo. Ũguo twathiĩ na mbere na kuuga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhithĩte na ũgatũhotanĩra kũrĩ ũru wothe wa Saitani na ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ũtũtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, twahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũiga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre hau Mwathani, na nĩgetha ngũtĩithie mũno mahinda maya tũrĩ, na ngũgocithie mũno mahinda marĩa tũratũũra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũũgĩ, ona ndirĩ na ũmenyo, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩkĩraga mũndũ hinya na ũgatorania mbara cia mĩthemba yothe. Ngai na ũkahotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Twarana na ithuĩ, Ngai wakwa tũrute arĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩgetha Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhote gũkinyũkia makinya mega tũrorete Jerusalemu njerũ. Tweiga harĩwe tũmenyete ũũgĩ na ũhoti nĩ waku, Jehova na ũtorania nĩ waku. Rĩu tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtwarane hamwe naniĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũnyitanagĩra nao ũtungata-inĩ ũyũ. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, rũa mbara citũ ciothe. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makekaekwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na Arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa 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 umai mwĩthare
Mwathani arogocwo muno. Umai mwithare nĩ tondũ thĩ nĩ ĩroka kũnũhwo. Watinda atĩa no tari atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũrĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ahonokanagia. Nĩ ũrĩ na ũira atĩ Ngai nĩ akũmenyereire na agakũhonokia. Niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ ahonokanagia na Ngai witũ nĩ amenyereire. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Na Ngai ndanyihanyihagia wega wake ũtangiuma njĩra-inĩ ciake. Na Ngai witũ nĩ arũmbũyagia andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ arũmbũyagia andũ arĩa marĩ ake. Ũguo tũrĩ arũmbũiye nĩ Ngai. Ona gũkorwo wĩ hau ũkĩhota kũingĩra online, nĩ Ngai ũkũhotithĩtie. Na nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ngwendaga tũtanathiĩ na mbere mũno, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ĩgũkorwo ĩrĩ reference ya mbere ya kũguũrĩrio kenda. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 10 kenda nĩ tũrĩkĩtie. Kũguũrĩrio 10 nĩguo na ndahĩtia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ ũkĩhumbũragia, nĩũkũnjĩra ũrĩa ũhana, ũrĩa ũtariĩ, na kana wĩna ũira. Na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũkinyia ihinda ũira ũyũ ũrutage live. Bwana asifiwe sana. Tukionanaga ũguo maitho kwa maitho, kana kwĩragwo ũthiũ kwa ũthiũ. Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke wega mũno. Nĩnyonaga maũndũ nĩ mahũthire na njĩra ikĩhũthio mũno nĩ Ngai cia gũkinyanĩria ũhoro na cia communication. No njĩra ici ũmenye irio kategori-inĩ cia kũhingithia ũrathi. Ũrathi no ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Dorcas gĩtĩwa roiga amen. Ngai nĩ andindĩtie na akandũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Amen. Nĩnjũĩ nĩ ũtindĩtio ũmenyereirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene ũngĩkorwo ũkĩmũraha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene? Bwana asifiwe sana. Tanjĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũkorwo ũkĩhumbũria Ezekieli 1 kamũra-inĩ ga 23. Tũtigũthoma yothe tondũ kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinya tũmĩthome, no rĩu reke twambe tũmĩthome reference ya kũguũrĩrio 10 ya mbere. Na ndĩrenda twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 23. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũrahaga maũndũ mamwe, tondũ thikũ ici riboti ciũkaga itiganĩte. Ũkoragwo ũgĩciria
hihi mutiganite na murata waku ira ni mukona na rucio ukaiguaga ndeto ingi uguo gukorwo wina hinya na wi muoyo na wina good health Ngai akurathime muno no ndu ucio ni undu wa gutuma tugocere Ngai na twambararie Ngai. Ngai witu aromurathima na Ngai witu amuhithe muno. Ndona ni mwacokia wega waithira riga ni kuhe mihumo ya tuhu no gima wa mwiri. Estaejo kukua uhai Lois Damayo amen. Agnes Kimani akoiga gift of life. Nancy Nyambura kuhonokia na gukorwo kuma mehia-ini amen. Mary Ndirangu gift of life health so much I cannot tell it all. Inner peace and healthy Stephen Muguti. Ngai witu murathime muno kiheo kia muoyo na kuhe kigongona kia uhoro. Nirona yo message ni ya bata ne ya hitho itigithomeka ni nyingi no guo muroiga niguo tajira atiriri mweri uyu uthirite ri to ne guthiro rathira ri umuthe muri cigana. Yes, ni mweri 28 mweri uyu uthirite ri ni riboti cigana njuru uiguite ni maundu maigana uiguite makumakania meituada na matire gwaku maundu macio mena ku mekwa neighbor memukira wa bara gwaku ri ni gutagarare. Bwana asifiwe sana. Gwaku ni gutagarare na ndukona gwaku takuratagararwo ni gukorwo uru ndui njira ya gwaku. Uru ni ui njira ya gwaku. Bwana asifiwe sana. Murimu ugiuka gwaku ni ui hari ungigerera. Ruo rugiuka gwaku ni ui hari ungigerera. No kuri na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo na kiugo kia Ngai kiria tuthomaga. Ngai agatuhe ndagika nyinyi muno second nyinyi muno o twambe tu twambararie na tuge Jesu ni mwathani. O twambe tu tugoce na tuge Jesu ni ari hinya. Bwana asifiwe sana. Uguo ri mieri 3 na mweri umwe ri ni wiguite maundu ona ukarehero riboti cia riri cia mundu uwi ukerwo hi ng'ania ri arekire mathiko ni ma Saturday mathiko ni ma Friday no ni Ngai wakwa ni agitirite. Ngai waku ni akugitirite ndakugitirite ni tondu gikuo gitiui gwakwa nikiui na no giuke no Ngai agitirite nigetha ndimugocithie na ndimuteithie. Ni maundu maigana atia uiguite? Ni maundu maigana atia wonete? Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni ui Ngai ni arekaga ringi uigue maundu mangi nigetha mekire uira waku hinya wa kuga ni Ngai. Tari kuri mirimu iri ererwo na mirimu iri gwetagwo no tareke ngwire ndukona murimu ucio wi kuraihu uri Uganda uri Tanzania uri bururi wa kuri uri ndukona wi kuraihu tondu ruhuho ruria rukuaga mirimu rutirihaga tigiti. Gutire tigiti ruhuho rurihaga. Bwana asifiwe sana. Gutire tigiti kana visa yendekanaga ruhuho rukiumagara. We ni ubataranagia visa ni ubataranagia passport tondu we ni limited maundu-ini maingi. Bwana asifiwe sana. Ruhuho rutire visa rwendaga rutire tigiti rwendaga. Ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Tariu tareke ngwire tiga no haria utari na maundu makiria tariu ona gukorwo ukinyita wi hau uri Stephen Mugutire na gukorwo gwithikire muna Josephine Wanjau na Agnes Ibonu na ni modeli turi mwe mabururi matiganite.
Rũrũ huhona tũrũrĩhĩire rĩ, tũrũrĩhĩire tondũ rũkuĩte ndũmĩrĩri, rwĩna bahasha, rwĩna marũa, na nyenagwo na ngari cia gũthiĩ thabarĩ rĩ nĩ ikuaga marũa na ikarĩhia 50 bob igana cia kũrehera mĩrigo. Tarĩ Miriam Mwangi angenengeranĩra mbembe cia kuma kũrĩa Kitale, kana ti Kitale, no nginya rĩhĩre kapaso kau nĩgetha kanginyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrimũ ũcio ũronire woraga neighbor yaku kana woraga mũndũ ũĩ, ndũgataga tigiti ũgĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ tigiti wagĩte nĩkĩo tarakinyĩrwo. Nĩ riri na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ paso tũrĩhĩire, tũkarĩhĩra internet, tũkarĩhĩra pang, nigetha paso ĩno ĩgũkinyĩrĩre tondũ nĩ yaku. Nawe wamĩamũkĩra wega na hinya wa Ngai, thogora ũcio nĩ ũgũtũma Ngai akũririkane, tondũ nĩagwo mũrigo ũtarĩhĩire no akorirwe kũrĩhĩire na kũu. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũrĩhagĩra kũigua ndũmĩrĩri ĩno, no ũndũ ũrĩa ũmakagia, mũrimũ ndũrĩhagĩrwo, gĩkuũ gĩtirĩhagĩrwo, no ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ĩkũrĩhĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩtũma mbeca nĩ irĩhagĩrwo, na mbeca irĩhagĩrwo mbeca gũkua mbeca. No mũrimũ ndũrĩhagĩrwo tigiti. Ĩno tũtikũhoretie Mirika. Mũrimũ ndũrĩhagĩrwo tigiti. Bwana asifiwe sana. Poleni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma gwĩtigĩra Ngai mũno na kwĩnengerana harĩ Ngai mũno. Ũkĩmenyaga mũndũ ũcio wona thikũ gĩkuũ kĩu ti tigiti gĩtarĩ naguo wa gũkinya gwaku, ũkamenya nĩ Ngai. Wona mũndũ oinĩka kũgũrũ kana guoko, ũkamenya wonje ũcio ũraingĩra mũndũ ũcio ti tigiti ũtarĩ naguo wonje ũcio wa gũgũkinyĩrĩra harĩa ũrĩ. Nĩ Ngai ũkũgitĩrĩte, nawe Ngai akũgitĩrĩte na agakũhe mĩhũmũ mĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nigetha ũmũgocithie na ũmũteithie. Ndareherwo tũmaĩ haha nĩ Baba Ryan na nĩ wega gũkunda. Githĩ ndũigua no ndĩraria na thauti nditũ? Nake Ruben arehe tũmaĩ tũtherũkĩte. Ngai no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Ruben nĩ kũndehera tũmaĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hinya ũrĩa tũratoranĩrio naguo ũthikĩrĩrie mũno, na hinya ũrĩa ũratũrũwĩrĩra nĩ hinya ũtathiraga na wonekanire kahinda ka mĩaka ngiri nyingĩ mũno thiru, na thakame ĩgĩitĩka, igongona rĩkĩrutĩka, nigetha ũgitĩrwo ũkinyĩrie mĩaka ĩyo ũkinyĩirie, ũkinyĩrie ihinda rĩrĩ uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũkinyĩrie ihinda ta rĩrĩ, wanĩrĩre thĩ ĩno yothe wahota uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No menye gũtirĩ mũndũ ũikĩtie application ya mathĩna marĩa ũrona andũ menamo. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩtie ruo rũrĩa ũrona andũ menaruo, no we ndũrĩ naruo. Twĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, twĩna ihinda rĩa kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho, na kwĩhitha mũno, tondũ kwĩhitha nĩ kwa Ngai witũ. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arogũtoranĩria. Menya gũtirĩ
gutiri mundu tangikora ehaceke eruo-ini emirimu-ini nowe ni urugamitio ni Ngai ni uthuritwo ni Ngai gocithia Ngai. Niki gitumaga andu aingi mendaga kugoca Ngai na gukumia Ngai riria mena ruo kana riria mena thina, kana mamathagia Jehova riria o mari na thina, na mandiko matwirite tumathie Ngai witu riria angionekana riria ari hakuhi. Yumini Ngai akoragwo hakuhi riria twakua mirigo ya maruo. Yumini Ngai akoragwo hakuhi riria twakua mirigo ya mathina. Riu wina hinya ri toiga Jesu ni mwathani. Menyithia kirindi giothe Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ira kirindi giothe na wiri andu othe Jesu Kristo muru wa Ngai uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni akugitirite na agakuhonokia. Bwana asifiwe sana. Tikuga andu aria magerera ruo-ini Ngai ni amathuire. Tikuga we utagerete ruo-ini Ngai ni akwendete. No maundu maya mothe ni makugocithia ithe witu, ni makugocithia mwene uhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Reke tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 1 kamuraini ka 23 no thikiririe. Nakuo na rungu rwa itu riu nikuo mathagu macio matamburukitio. Matamburukitio o rimwe ring'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nacio ciũmbe icio o kimwe kĩarĩ na mathagu merĩ, nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ na mwĩrĩ wakĩo. Na ũririkane twĩ reference-inĩ ya kũgũrĩri 10 tũgĩthiĩ kũmĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Aratarĩria ũhoro wa kĩũmbe ũrĩa kĩhana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli 1 ũthome kamũraini ka 19 twabe tũcoke thutha hanini nĩ ũkũnyita. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciathiaga rĩ, magũrũ macio onamo magathiĩ mĩena-inĩ yacio oro ũguo. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciambata na igũrũ ciume thĩ, magũrũ macio makambata na igũrũ onamo. Nigetha ũnyite haha nĩ hatuoka, nĩ nyendaga ũkanyita nigetha tũgatwarana. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere 23. Nakuo na rungu rwa itu riu nikuo mathagu macio matamburukitio o rimwe ring'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Nacio ciũmbe icio o kimwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ũguo nĩ gũtarĩrio ratarĩrio ona mũthiĩre ona mũmbũkĩre wa ciũmbe ici. Mathagu ma mbarara moima kũrĩa mehithĩte, ũgakorwo na magũrũ namo nĩ ma mbarara. Nĩ kĩndũ kĩracera hamwe. Reke tũthome kamũraini ga 24. Nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho. Ũguo ciũmbe ici rĩ, nĩ harĩ na wĩra ũrĩa ikoragwo ciĩhokeirwo. Atĩ nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo, Bwana asifiwe sana, wa ũrĩa mwene hinya wothe. Ona ngaigua tarĩ inegene, thikĩrĩrie, rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Na nĩ mathagu, na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio. Rĩrĩa kĩarũgama gĩgathuna mathagu kĩũmbe kĩu. Na
mathagu ma kiumbe giki makihurutana nĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Kwĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩrĩ, na ndirikana ũndũ ũcio nĩ wathirire, ndirikana nĩ ithuĩ twakoragwo anga thutha kana mbere, atĩ woe ngirathi nĩkĩ tweragwo tuoe ũthikĩrĩria ha gũtũ-inĩ ũigue atĩ ũigue Indian Ocean ũrĩa ĩragamba, ũgakĩoya tondũ ndũrĩ wathiĩ Indian Ocean rĩ, na ndũrĩ wathiĩ na gũkũ Mombasa gũkĩrorera iria rĩ, ũgakĩoya na ũndũ wa wĩtĩkio ũkaigua we nĩ rĩragamba mũno, ũkaigua Indian Ocean nĩ ĩragamba mũno, ũgathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua iria rĩa naha Mombasa rĩkĩgamba, ũkaigua Lake Victoria ĩkĩgamba. Ndika nĩ mũkorete tũmaũndũ tũu. Bwana asifiwe sana. Na cero cia kĩrĩa na cero cia snail anga nĩ harĩ tũnyamũ ta tũu, ũkoya ũkaigua atĩ na tondũ gaikaraga maĩ-inĩ rĩ nĩ gegũkwĩra, ũgathikĩrĩria ukaigua kagambĩte. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũu andũ manakorwo natuo, ona gĩkombe ũngĩiga no gĩkũgamba, ona ngirathi ũngĩiga no gĩkũgamba, ona thamosi wonaga atumia magĩthiĩ kũgũra thoko mathucaga ũguo, atĩ he kanyamũ kagambaga haha rungu, waigua kĩgamba ũkamenya ũyũ ndĩhoragia cai. Bwana asifiwe sana. Mũrurumo wa mathagu ma ciũmbe ici waigua makĩhurutana nĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ, ũkaigua icio nĩ ciũmbe cia Ngai, nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Bwana asifiwe sana. Tene rĩ nĩ kwarĩ tũmaũndũ tũu, na ndiũĩ kana rĩu andũ no mathikagĩrĩria cells. Nĩ nguona he kĩndũ kĩngĩ gĩthikagĩrĩrio tiga ngirathi na ikombe na thamos. Matũ maku makaigua mũrurumo wa kĩndũ kĩu nĩ ta wa maĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. No kaigua mũrurumo ũcio ona ũgakomakia, ona ũgathiĩ story hwaĩ-inĩ. Niĩ nĩ thikĩrĩirie Indian Ocean ĩkĩruruma ũmũthĩ, ta ithuĩ twarĩ storyteller rĩ, nĩ ũkũigua mwena ũyũ rĩ nĩguo njiguire Lake Victoria, ũyũ ũngĩ na Lake Victoria ndiũĩ kana nĩ kũrĩ cells icio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o rĩmwe kamũra-inĩ ga 24, nacio rĩrĩa ciathiĩ, nĩ kamũra-inĩ ga 24, nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo. Nĩ waigua nĩ tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe, ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita, na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ igacoka gũthuna mathagu macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa mathagu ma nyamũ ici ciambararĩte nĩ ũraigua hena mũgambo, hena move ĩho ĩrathiĩ na mbere, hena kaũndũ keho karathiĩ na mbere, na kaũndũ gaka karathiĩ na mbere gakaringithanio ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkaigua tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. Nĩ maũndũ mangĩ nĩ kũ-imagine, na nĩkĩo ndĩrageria kũrehe kaũndũ kau nawe ũimagine ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũgathikĩrĩria ũkaigua nĩ ndaigua. Na nĩũĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩtĩkio wone,
tari kwende gwatuikaga maria ri ni arona tawa-ini wa ngirathi andu othe magwatagia tene thinacara ationekaga thinacara ugatinda uguo na tondu ni maria urarora ni ukumuona na ndini ciana tuonia maundu ugaikara urorete ona ugakira ona ni ndaigua gakenge karira Bwana asifiwe sana ona ndaigua gakenge takarira ona kwindi tweragwo tume njotuku ni ukuona Maria anyitete Jesu uguo ugakirora itu-ini ukarora ukona ni wamuona wewe ugagithi ugakoma Bwana asifiwe sana ni maundu ma ku imagine Ngai ni mwihokeku ukerwa atiriri ati anga ningi waga kurota wa ngirathi akawarora gagakanyitira ngani ukuona Joseph ha anga na isi kwĩ maundu maingi Bwana asifiwe sana ta kwĩ hindi kuramenyerete andu kuguoyohio na nĩngũrika tukĩaria na Reverend Lecho ũhoro ũcio na ngĩmwĩra tangathĩre andũ amere nĩ maheni atega nĩ kuoneka igũrũ rĩa hingũka Jesu onekana ikũrũkĩte agĩka ũguo kĩenda gũka no no kũndũ kũmwe ũthamaki wa Ngai ndũtari ũguo na Jesu atua gũka gũtirĩ ritho rĩtakamuona tigari andũ arĩa me muoyo nginya arĩa makomete na maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania ona ithuĩ tũngĩkorwo twĩ muoyo wagĩũka ta ũmũthĩ tũtingĩhĩta arĩa makomete ona atĩa kwa ya Josephine nĩkuo kuhana kwa baba wa Gideon atĩ onagwo ndirica-inĩ na ya bafu ndakwĩra tororaga na ndirica gĩcicio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ugakoraga gwĩtũ maũndũ tũroimĩra tarĩu he hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩ mbarathi nĩyonwo hiũkĩte matu-inĩ ũguo no menye twĩ ihinda rĩa tekinoronjĩ nditũ na maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ mahinda-inĩ maya andũ marĩtagia mwaki kuma na igũrũ ũgoka na tia Ngai ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũnyitane tũgũkinya level-inĩ ĩyo Ngai atũtwarĩte wega mũno nĩ tũgũkinya level-inĩ ya gũkũrana ciama cia Ngai ti ũkona rĩu kũrĩa igũrũ rĩ na nĩ ka clip gegũthiĩ mũno na mũtumia akagĩa na subscribers aingĩ na tondũ nĩ computer tricks ũkona nĩ mabarathi nĩonwo rĩu ũgaikara ũmakĩte ugakora andũ angĩ maturĩtie maru makiuga woi Ngai tũririkane ti Jesu wonwo nĩ mbarathi Jesu nĩrĩo akĩenda gũkĩrĩria gĩtĩo kĩa atĩ nĩ arakara Bwana asifiwe sana andũ magakĩguoyo hai nĩndirikanaga nĩndatarĩirie mũtumia ngĩmwĩra ũrĩa maũndũ macio mahana na ũrĩa matariĩ ima kũngĩkorwo kwĩ mbarathi ironanio signs kuma igũrũ tondũ wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ĩkuonwo thĩ yothe ũgĩcoka ningĩ gũtuĩka na kũu kwanyu atĩ anga gwĩ kĩmũraika kĩagwa na kĩahingĩrwo kĩna mathagu tarĩkia ngwĩre araika arĩa Ngai kũna mationagwo nĩ andũ othe Bwana asifiwe sana nĩtwanekora hatĩka-inĩ ĩyo na Kenya kwĩ maũndũ githĩ to mũkoretwo mũkĩruga gĩturungi githĩ to inyuĩ mwanyuĩte gĩturungi atĩ anga nĩ kĩratũma njuĩrĩ tige kũgĩa mbuĩ nĩ kĩratũma ngacũnga atĩa anga rũgano Bwana asifiwe sana na ndiũĩ kĩarĩ gĩtũ ona mũthĩ ona niĩ ndirĩ ndahota kũmenya kĩarĩ gĩtũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
wacoka ukaiguika ati utuku ndukoime njai ati Kaini ni aronirwo ngaku o maundu tu magukuguoyohia. Bwana asifiwe sana. Kwina Kaini riu andu magagikaranagia makoragia atiriri nginya ona ni ndoragia ciuria Kaini ri ndakuire ihi maandiko moigite gutura ururaga riu aragiko nginya kwanyu tukumukeragwo muthikiririe muno na wathikiriria muno ni tondu wa witiki ukaiguka ugambio ku ya inyuothe ningi mugathie toro rungu rwori na no menya ni itanda iria cia migucoki mwathani rogoco mwaicogu gikahutia thi muthecaito Kaini ni aronu mwathikiriria inyuothe nginya mamwanyu nginya babanyu mukai riu babanyu akeyumiriria kuma na bangate gutema Kaini tondu babanyu ni muru. Bwana asifiwe sana. Adanya na tamaka o mathomete kuguririo muno ikamaritwe makoimona kiundu wege kuguoyohia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey, nyonaga ni hindi ndiciragia na meciria no itimoru tari guthoma makoma mathomete kuguririo makaga gutaukwo makoima na kiundu tota no thomithio ndu haha nyime na imagination yondu na ingima na imagination yondu ri korwo de science de mundu wa science no de utue real undu ucio to science liguo mekaga. Bwana asifiwe sana. Agatu undu ucio ni real na ni real. Ngai tu ni mwihokeku. Tariu he mutungatiri murata wakwa nyendete muno wainete rwimbo na riu kwanja hindi waraina ri niguo riu kwina iundu ici na ni ndimwita rimwe gakaweruka hiucho no ni gako ngimuhonjia uhoro wa nyimbo ciake tondu ni ndiciendete. Bwana asifiwe sana. Muthenya ucio wa Mwathani niguo ndarotire naguo kwari kimako kinene nenene tainainaga kiki we rwimbo rũinagwo nginya hĩndĩ ya praise and worship andũ makainaina no nake wari ugurio wake no andũ ningĩ makĩũnyita ũndũ ũngĩ na gĩturungi makĩũnyita ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai rathime ndungata ĩyo yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta ta rũhuho. Rĩu ingĩigua mathagu macio mbaici makĩhuruta ta rũhuho ngoka na kĩũndũ gĩa kũimagine ngarehera kanitha wa Ngai naguo magetĩkia ona gũkĩigua hau ũrĩ hakĩhurutano hau ũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩ ũkũigua hakĩhurutano ngwĩre atĩrĩrĩ tathikĩrĩria nĩ waigua rũhuho na nĩ tondũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkia bishop wanyu rĩ. Bwana asifiwe sana. Te Agnes Kimani nĩ mathiaga kabete nĩ twathiaga kuona ikinya rĩa Kaini. Maũndũ maya mekwenda twĩhingĩre handũ hamwe tũtheke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ arĩ mission-inĩ yake na Ngai agĩtarĩria ũhoro wake nawe ũkoya nĩ waku onawe ũkamakokaina nawe tiwe ũguũrĩirio ũhoro tĩ ndarama ikahũrwo mũno ngita nacio nĩ igakunywo karumbeta gakaguo mũthenya ũcio wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndirakũrehera maũndũ ma nĩgetha imagine rũhuho rwa mathagu maya umenye atĩrĩrĩ twanageria kũimagine maũndũ maingĩ
twanageria kwaria maundu maingi no igua nginya kuria kwa Agnes Kimani Kabete mathi yaku na ikinya ria Kaini na no menya tondu niguo wahagikwo meciria na niguo urerwo ugukiona ikinya ria Kaini gukiri okuona ai ni ndikiri ndirona na kuri ungi ukuga na mane ndariona woi Jehova ndugatutige angikorwo ni Kaini uragerete haha Kai tore mwihokeku muno Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Andu managererio kundu. Riu muthi ni tondu ni computer tricks la hotheka ndukuona Kaini. Ukuonio barathi hiukite kuria matuini ati agira Jesu. Bwana asifiwe sana. Noko na ndothe ni mamaka na makoiga mbu. Yes, ni kuri maundu monekaga, ni kuri maundu Ngai ekaga. No uhoro wa guka kwa Mwathani ti uhoro wa guthaka naguo. Ariu na Ithe witu. Bwana asifiwe sana. Tadirikani na kaundu wahenirio. Akau Ngai gagitumo hoe. Ona to kwa Muhammad si wahoire morimu nimo magukinyetie hau tondu Ngai ni aturora gogo gatuiguirira tha Ngai tu ni mwihokeku Ngai tu ni aritha ona kaba agire hindi yo riu Bwana asifiwe sana. Ati mathagu macio matamburukitio o rimwe ring'ethanire na riria ringi. No ngururumo wa mathagu maya wa imagine mururumo ucio ukaigua tari mururumo wa mai maingi ukaigua tari mururumo tari thauti nene. Ngai itu ni mwihokeku na Kenya no menye no yo turendagirio kwiru goro kwiru ni turagurire goro muno koja ndore mambiriirie na kwiru mato higesire muno uratuika wale matumbe 21 ma kwiru ri arthritis ni thiraga na andu mangirirwo kindu gikuhonia murimu ariu na Ithe witu mangitengera uguo ndurona andu magithia haruri undu na tukombe kuhinde twagereire hau na Reverend Lecho na John tukiro iguko kwa muthuri uria waruri undu Bwana asifiwe sana. Ni agikuire na waiguaga andu maroima ngongo na ngongo. Uiguaga South Africa ni kurariukanio ukona andu maroima UK ukona andu maroima USA guthi kuona muhunjia ucio urariukania. Ona guku kuhinde kwari karwimbo na guku Turukana kama Marosa amefufuka, nabii wetu amefufua Mama Rosa. Ndiye kana ni wakaiguite. Ona ni gukiugo tawe Irene Kamau agagucene Revelation niguo ndiga noga andu amathomaga Revelation mundu akoima na kiundu akaimagine kiundu agagitua ma. Bwana asifiwe sana. Nadu nema tutumbe tutu twa kwiro. Aguga kwiro gaka ni kangia guthekirie. Wakaiganya kini ndwakonaga.
kwa hindi ona my brother ni atengagira tundu tu na Ngai amurathime ni aigite na akagura kamacini aurire agura kamacini ambia guturikia twake ri bei ikigwa nitwathiite kuona na Reverend onake ndanginyithagia thi. Bwana asifiwe sana. Ni maundu iguaga magakumakia. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgathiĩ twethe handũ tũkũiga kwĩrũ. Na kwĩrũ rĩ, ciarĩ cia magegania nĩ ciaigagwo nginya nyũmba cia gũkomborithio. Bata nĩ ũkona 2 bedroom. Bwana asifiwe sana. Gũkũ maũndũ marĩa tũiguaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo, ũkaigua tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe, ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o tarĩ ita, na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ igacoka gũthuna mathagu macio. Rĩu mũndũ athoma handũ ta haha imagine akoima na kĩũndũ gĩkamakia andũ. Bwana asifiwe sana. Haya, take tuthome kamũra-inĩ ga 25. Atĩ na igũrũ rĩa mũtambũrũko ũcio warĩ igũrũ rĩa mĩtwe yacio rĩ gũkaiguo mũgambo, na hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio ciarũgama igacoka gũthuna mathagu macio. Ĩno nĩ mĩgambo ya ma, ti ĩno ya kũguoyohia. No nĩ nyonaga andũ acio nĩ makoragwo mahĩtũkĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie. Ithuĩ matũ maitũ makorwo meyoni area-inĩ itũ. Nũĩ ndagĩtarĩ gũgĩthundũka mũrimũ mũgeni rĩ akoragwo alert, ona nurse na matron arĩa makoragwo mathibitarĩ mwena-inĩ wa thibitarĩ makoragwo me alert. Ta rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, gwathundũka corona rĩ no amerire mehumbage ũguo, makehumba gloves magekĩra, tondũ mũndũ ũcio akoragwo alert. Area yakwa kũngiumĩra ũndũ ũyũ rĩ ingĩteithia andũ akwa atĩa, ingĩthara andũ akwa atĩa. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ithuĩ nĩ twendaga kũigua tũmaũndũ tũkamenyaga twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Mũngĩkaigua Jesu Kristo arĩ na gũkũ mũtikanathiĩ, mũngĩkaigua arĩ nyũmba igũrũ mũtikanathiĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga watho-inĩ na gũtirĩ gagathenga watho-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, haha nĩho ndĩrenda twĩcirie nawe. Haya, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩrĩ hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ndiũĩ kana nĩwonete gĩtĩ kĩu harĩa matu-inĩ, ũkonagia atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩikarĩre na mwanake nĩ gũgĩũkĩrĩria na kompyuta ĩgakuonia nĩguo. Na no wega tondũ andũ marikagĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ marikagĩra mũno. Na maũndũ maya githĩ mũtimonete andũ a Ngai? Harĩ kaũndũ hihi ndĩrongerera kana ndĩraruta? Andũ aya mendaga kũguoyohia andũ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai.
no makoragwo mathomete na nĩ makoragwo makĩmenya mwĩguoya no korwo no ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio maũndũ mangĩ ona wamona ũguo na maitho matingĩkũmakia na matingĩtũma ũinaine. Tauge ka message gathiũrũkaga nginya ona ũmũthĩ nĩ gatacokete kũrĩ we rĩa gatatũ. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo mekuo real na kũrĩ maũndũ matakoragwo mekuo. Tũmĩra andũ 10 kũrĩa India rĩ kwĩna missionary 30 maroragwo. Tũmĩra andũ 10 na waga kũmatũmĩra rĩ anga ndũranyitĩrĩra rĩu ũgagĩtũma na rĩngĩ ndũrĩ na bando. Tigai kũguoyohio nĩ maũndũ mamwe. Tigagai kũguoyohio nĩ maũndũ mamwe. Andũ arĩa makuhĩrĩirie na hau ũguo Russia na Ukraine kũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũgĩtuĩka ningĩ Saudia rĩ airĩtu aitũ nĩ marahũrwo mũno. Rĩu ũgatũmĩrwo makĩgũthwo banga ũyũ ũkerwo mũhoere na nĩ agũthirwo banga. Yes, nĩ kũrĩ maũndũ ta macio meruo mara happen. No video ingĩ nĩ cia kũguoyohia. Video ingĩ itirĩ na kĩguni. Video ingĩ itirĩ na maana. Tiratũteithia. Rĩu mathoma kiugo gĩkĩ mũndũ agaikara ũguo akamenya nĩ ndenda kanitha wakwa ũihũre na ndĩna mũndũ wa graphics ndĩna mũndũ wa editing Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu he hĩndĩ tũrĩgĩte gũthiĩ Macakaya handũ hetagwo Karia na twathiĩte na mũtungatĩri wa kanitha ũmwe na akĩrĩ mbere itũ hanini no nĩ kanitha ũrĩa ndatungataga wahunjagia. Gũgĩtuĩka kũndũ kũu kwĩ maũndũ na rĩu kũndũ kwĩrirwo kwĩ maũndũ rĩ rũrĩmĩ no rũrĩ hinya waruo. Mũtungatĩri agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ yake ya gũthoma kiugo kĩa Ngai word of encouragement tondũ ririkane kanitha icagi-inĩ andũ nĩ manyitanagĩrĩra mũno Macakaya-inĩ ndiũ kũrĩa mbara yo imire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tawa wa Karabaya wĩkuo tawa ũrĩa wa pressure na hau njarĩ hau Macakaya twarĩ rĩ harĩ na kĩmũkorobia gĩaciarĩte mũno gĩgacuha ũkona kĩmũkorobia kĩu nĩ gĩciarĩte na mwene aratwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndĩtigagĩra gĩtikae gũkohoka ũtukũ. Nyonaga ta gĩgũkohokera andũ. Mũtungatĩri akĩrũgama kũhunjia wetagwo ũcurĩtio hau gũkĩgĩa rũhuho na rũhuho gĩthĩ rwa Ngai na mũtĩ ũrĩa ndũrenda kũinio tondũ wa ũrĩa ũciarĩte. Mũtĩ ũgĩkohoka mũtungatĩri akĩhunjia na arera andũ ũhoro wa Jesũ na goka ta mũi nĩ ihenya. Ona niĩ rĩ niĩ ndiorire mũno tondũ ndakuona Jesũ agĩũka. Ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ handũ hetagwo Karia. Andũ othe makiumĩra mũtungatĩri ndũĩ tawa wagũirio kĩgamba thĩ pap makorobia makĩhurunjũka kũu gũtirĩ mũndũ ũtagũthagwo mũtwa koiga woi mwathani niĩ ndũkandige ũrora ũthiĩte no nĩ mũtĩ wa kohoka gũtiarĩ na ũndũ warĩ kuo mũnene. Rĩu ko ta hĩndĩ ĩyo nĩ kabindio ta kau koyagwo mũngĩhonokete atĩa ariũ na ithe witũ ko hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ thimũ tuoe bindio rĩ andũ a Ngai mũngĩhonokete nginya ũngĩroka na ciana ciaku gũcirinda thakame ya Jesũ Kristo.
Bwana asifiwe sana. Wewe ukikora andu makiura ndungieterera Ellen. Yogo vi alafu ni ndakire mwegega to ndari ihenya. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kumira. Nukicoka ngiririkana atiriri. Iyo tiyo njira iria Jesu igite agoka nayo ya kwamba kugoithia makorobia. Na kanitha ni nirorete iguru to mutungatiri ucio ndamuhete ta mugeni. Mwathani arogoco. Ngicoka ndinyihitie kahora ndeyuritie kamite kijuri ona muhunjia no ukurite nguthite kurora andu magera njira iriku we tondu ni ndamakane andu kura athuri se magagikurora uguo we ndukurite we no uge ni ukurite we uvutwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Eko tothomagirwo ta hakuguririo ri ona nitangia gicokire ndingĩcokire nĩ gũthiĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Na ona twacoka macaka-inĩ macio matiaciokire ũrĩa marĩ, andũ nĩ mathire toro na nĩngenagira Ngai tondu kuri andu mari ariu mari ukirwo no ti kuhonoka ti kuhunjirio mahunjirio makahonoka ni mikorofia tondu marahunjirio horo wa Jesu guka na gukata muici na njira iria mikorofia gicoke gikohokewe onawe ni ukwamba guthii kurora andu mathie na kuni ti kura ndoraga ndathia kurora andu marora njira iriku kana marora na rubongo kana marora na kienda no menye kwari gutuku kwari thenya na nuthu cio tuku na ni ndumere ya gicagi ikoragwo nyitanĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre ndukanetue special ũndũ-inĩ o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mundu ni imagira we kurora andu marora njira iriku ona ningi iguru ria itu riu hau iguru ria mitwe yacio gukagia muhianira wa gite kia onene gukagia muhianira wa gite kia onene undu niguo ni rio no gukuthiri ni wa kuguoyohia andu na andu makawoya makaucenjia makenda kugarura na Ngai witu ni Ngai kaitunu anga gucia morire na ni mama githii kuria Jesu ciatari na riu menye nini ni ndetereirwo heane riboti ya mathiko ku mathikanirwo na rua tone ndikanaga kwari Sunday ndogira guthikanwo Tuesday undu ucio tweherere ndoire ni ngoneka Tuesday niguo gathikana na ndiagaruragwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga ma imagine no rekei tũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Tondũ roho wa Ngai ti imagination. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na Ngai nĩ atũteithie mũno na tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na kiugo gĩkĩ tũgĩgĩthoma tũgagĩtaũkwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire mũthenya ũrĩa wagĩrĩire na ũkamenya ũyũ ndũrĩ tũrathoma rĩ ni undu mwe wa maundu maria me thiini wa bara iria ciathitwo ni iguka thi. Bwana asifiwe sana. Na ni maundu mamwe ma maria marahingithia urathi
wa guka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu maũndũ mangĩ mokaga mbere magakuguoyohia na timo. Bwana asifiwe sana. Tebo gikorwo Kaini ni agikinyite kwanyu rĩ, agikorwo tu maundu tu fane twakinyite kwanyu rĩ, rĩu gĩeterere ũndũ ũrĩa guo ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Twanaguoyohio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai witũ nĩ atũteithagia na Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu kamũra-inĩ ga 26 hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagia mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene, nakĩo gĩkĩonwo rĩ gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Rĩu haha nĩho andũ maguoyohagio makonio Jesu aikarĩire gĩtĩ. Ga computer ĩtagwo computer tricks ĩgoka ũkonio ũcio nĩ Jesu aikarĩire gĩtĩ, atĩ nĩguo kĩrarokĩra. Ũkona andũ mambararia moko makoiga woi mwathani ndũkandige. Maũndũ macio mekuo maraguoyohia andũ na maguoyohagia andũ, no timo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa wathĩrĩirio, na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa guo ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ndũgũcererwo nĩ hĩndĩ yaguo yakinya, na ndikawona ndĩ nyiki. Ritho rĩothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima, okorwo nĩ Jesu agĩũka rĩera-inĩ, ndakonwo gatũra kana, tiga ũguo naguo itũra rĩna, atĩ itũra rĩna Jesu. Nĩoimagĩrĩra andũ haha ũnyite wega tũrĩ ũrutani-inĩ ũngĩ wĩ rebo-inĩ ĩngĩ, ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Jesu nĩ atũmanaga, araika Ngai nĩ moimagĩrĩra andũ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, mũraika wa Ngai ũkũmũcapture atĩa na kamera? Ona nĩ ũkũhota kuoya kamera hĩndĩ ĩyo? Kana we no ũhote? Niĩ okay, ndikiũĩ andũ a kamera no mangĩtwĩra, andũ a kamera no mangĩtwĩra kana hihi mũndũ angĩona Jesu agĩũka rĩera-inĩ no ahote kũmũcapture na kamera aikie status-inĩ. Tondũ ndikiũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma kamera. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda, na mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, no mũmenye gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai kana no ũhote ndiũĩ andũ a kamera ona arĩa tũkĩrĩ nao studio nĩo mangĩnjĩra mandeithie, manjĩre hai nĩ ũkuoya mũraika akumĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na mbarathi ĩyo rĩ, mbarathi wakĩrĩithĩ tũcioyaga rĩrĩa tuona Jesu nĩ aratua gũka, kĩrĩithĩ tuoyaga mbica icio wega, ũkona ũcio biũ nĩ Jesu. No kũhotekeke Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naftali nĩ atwĩre mena kuria, no getĩkia atĩ Jesu nĩ aronirwo akiuma harĩa igũrũ, mbarathi ironirwo yathiĩ yamũthiũrũrũka, aramĩikarĩra, aramĩra nĩ tũthiĩ, na ekoywo mbica nĩ mũndũ. Ngai arotũhe ũũgĩ, Ngai arotũhe ũmenyo. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ciama na morirũ niĩ ndikaranagia nacio,
no ũngĩona kĩama ndĩretĩkia ũndũ ndĩretĩkia onawe wĩtĩkia na ndũkaũkaranie. Kamũrĩni ga 27 nĩ karoiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũkĩ wa ngoma, o ta ũrĩa kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ezekieli, na nĩ aronio maũndũ marĩa marĩ ho, nĩ aronio maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na onake rĩ, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩno ndikĩka nĩ gwakĩrĩ kamera rĩ, tigo kwandĩka arandĩka rĩ, na gwĩ kũndũ erĩtwo ndũkandĩke, ndũkambe kwandĩka maũndũ macio. Ona Johana gwĩ kũndũ eragwo aria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo. Nyambe nyongerera tũmaĩ tũtũ ndĩkundĩre tũmaĩ. Tũhe rwĩmbo kuria. Llama
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ na riri wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Nĩ ndona andũ manjĩra haha o nĩ marĩithĩtie kwĩrwo nyingĩ
no ciacokire ikĩmacina ciothe, matirĩ kĩndũ monire, macokire nginya gũte macini ciothe. Ndona kũrĩ manjĩra haha, kwĩ mũndũ wanjĩra haha nĩ amaka tondũ we nĩ athiĩte kwĩrorera Maria na agĩcoka mamu wao akĩgraduate, Maria nĩ okaga kwĩrorera kwao, no guo kwao ndamuonire, aheaga andũ chance moke mamuone. Ũyũ nake nĩ anyumania harĩa ngũtigarĩte wakwao nĩ athiaga kũmuona na andũ nĩ maragia ũrĩa kũrĩ, andũ maragia ũrĩa kũrĩ, nĩ athiaga kũmuona na kũu nja na njĩra na tũmĩaka tũingaingĩ. Mami wao akĩgraduate kuonania Maria, no akĩnjĩra mamu wao nĩ akĩhurũkire, na nja mamu witũ nĩ wa Iyũndũ, andũ a metagwo Divina, ona nĩ Ngai ũtũtharĩte, nĩguo aranjĩra. No rĩrĩa okire kuonerwo kwao ndamuonire, aheaga andũ chance ya gũthiĩ kũmuona tondũ Maria akĩrĩ kwao, ndarĩ kĩmuona thaa iria arĩenda. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana we mamu wanyu nĩ graduate kũmũinũkia mũciĩ. Andarĩria wega mũno mami witũ akĩgraduate gũgĩkorwo aroka kuonwo gwitũ, rĩu niĩ ngĩhe andũ kanya tondũ Maria akĩrĩ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana we baba wanyu nake nĩ akĩgraduate, niĩ mimi sijui, no waya nĩ akinyire level-inĩ ĩyo na agĩkorwo rĩu nĩ kwao, nake ote nagocete mũno atĩ angĩkorwo Ngai Maria no oke gwitũ, Mwathani Ngai nĩ thengio. Rĩu niĩ nani ngũhe andũ aya kanya magoka makona Maria, niĩ ndũĩ tondũ we mũciĩ-rĩ ndĩmuona o rĩrĩa ndĩrĩenda, no ndamenyaga ũhoro ũcio wathire ũgĩthirĩra kũ, ũgĩkinya kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndaimire amuonete. Rĩu kũndũ gũkũ no gũkorwo na gũtiarĩhagio, no nĩ gwathiagwo rĩngĩ na ngũkũ njirũ, nĩ gwathiagwo rĩngĩ na kamũtu, kamũcere, ũndũ atĩ nginya nyina atuirwo rĩtwa kũrĩa kwa wa Maria. Ona mũthĩ meciragia nĩ mwana wake wĩtagwo Maria, na aranjĩra ndangĩenda kũigua mwana wake ũretwo Mary. Bwana asifiwe sana, na ti na ũru tondũ nyina rĩa rũmire wa Maria no ti Maria warĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Metagwo andũ a gũkũ Kenya mendaga kũngenia njikare ndĩ mũndũ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake guka wao niwe wagayaga kĩmacani kĩu magĩtarĩtwo kĩu, niwe wagayaga na kĩanyuagĩrwo mĩrimũ ĩtiganĩte, no mĩrimũ ĩyo kĩanyuagĩrwo nĩyo yoragire guka wao, ona ndaikarire rĩrĩa aingĩririe kĩũndũ kĩu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ we ona nĩwe woigire gĩitwo gũkathikwo na mĩano yake tondũ arorire akĩona nĩ ta mĩano. Andũ aya nĩ a Ngai na Ngai amũrathime. Message nĩ nyingĩ na ndigũgĩthoma ciothe, one gĩturungi kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtũria. Nĩndakenio mũno nĩ mũtumia ũyũ wa mamu wao wa graduate na agĩkĩmenya rĩu to niĩ nĩndaneneha na ndetĩkĩrĩka wa kũinũkia Maria mũciĩ, andũ othe kiugo kũ graduate nĩ kiugo kĩritũ mũno. Mami witũ akĩgraduate na athiĩte kũmuona kwa mũtumia, mami witũ arĩ Divina, nĩguo aranjĩra. Praise the Lord for the plot gwitũ mũtumia ũmwe gwake nĩonagwo kwĩyũrĩte arĩa mamũhoyaga na mageka rũri
na andũ nĩ mathiaga kuo kũmuona. No gwitũ hĩndĩ tondũ ndagĩtungata kwa independent rĩ ndokire ndiamuonire handũ ndokire na tukatira na wanga tutiathire kũmuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Mwangi aroiga gũkũ bishop arĩa mathire kũnyua gĩturungi makuire othe nĩ makuangire we. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno madam ũyũ kuga mami witũ akĩgraduate, tondũ niĩ endete maũndũ macio mũno. Aranjĩra niĩ bishop na nĩ gũkũũrwo ndakũũrirwo nĩ Mwathani. Korwo mami witũ muoyo ũmũthĩ angĩrĩ mũrogi mũnene mũno, tondũ niĩ endete tũmaũndũ tũu. Ngai ari na ithe witũ, ndũgetĩkĩre kũheneka. Ngai arotũhe ũũgĩ na atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, na Ngai atũhe ũmenyo ũrĩa wa ma. Na kiugo gĩkĩ tũkĩrĩe tũkĩnyue gĩtuĩke kĩagĩrĩru kũna mĩĩrĩ-inĩ itũ. Waigua maheni mohoro wa Ngai handũ ũgethithimũkwo, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ndegũtiganĩria andũ ake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndũkona tarĩ ũhoro wa itherũ mũndũ agĩkũhe weakness ya nyina. Anjĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa nduraga mũno mũno mũno. Na hĩndĩ aroka kuonwo wĩtĩkie akĩrĩ o mũndũ mũgima. Anjĩra arĩ form 4. Na anjĩra arĩ bũrũri-inĩ na kũu ũguo na kũu mũrĩ na kũu mabũrũri-inĩ macio Ngai amwĩhokeire. Ngakora ndanyita nĩ yahinga bũrũri ũcio nĩ ũrĩkũ, no nĩ ngũrora. Bwana asifiwe sana. Temayani kwareheire tata gĩturungi kĩu agĩgĩkĩra itangi rĩa maĩ, rũcinĩ magĩkora kĩihũrĩte, magĩgĩita makĩmaka mũno. Na wacio noma anko yaku nake no athekie mũndũ ũngĩ wĩhithĩte na hau. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we. Nĩ mũĩ twanahoithio mĩhianano nginya nĩ ndini tũtekũmenya. Nĩ mũĩ twanahoithio mĩhianano nĩ matũũra tũtekũmenya. Nĩ mũĩ twanakuithio mĩrigo tũtabatiĩ gũkua tũtekũmenya. Rĩu tondũ twĩmenyete na nĩ twĩtaũkĩtwo rĩ, rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Twanakuithio mĩgogo, twanakuithio maũndũ mangĩona ũngĩrikana maũndũ marĩa mwekithagio nĩ cũcũ wanyu na tata wanyu na mamu wanyu rĩ, ũmũthĩ ũtangĩkĩmeka. Twanagererio magongona mahiũ, magongona-inĩ mahiũ ta mwaki. Ona ũgekũraga we wĩ muoyo tondũ wĩ mbeũ ya Ngai. Niĩ ndĩ muoyo tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ manareherwo ndaimono magaciga bedroom kwao matekũmenya. Andũ manambararia mĩhianano, manahoithia mĩhianano matekũmenya.
haha ni Ngai uginyetie nawe hau uri ni Ngai ugukinyetie na Ngai agaguthara. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai uhotanĩire andũ arĩa marĩ ake. Ndũngĩeyohorire mĩtego-inĩ ĩmwe. Nĩ Jesu wakuohorire. Nĩ thakame yatuangire mĩnyororo yothe ya ndaimono. Tokona gĩturungi kĩu gĩokaga ũnyuo kue. Tondũ nĩ wamenyekanaga ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ mbegũ ya Ngai. Ũkiuga Jesu nĩ mwathani o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na Ngai agũteithie mũno. Na Ngai agwĩkĩre hinya. Na nĩ wega ũtaũkwo we watigarire kwanyu tondũ we nĩwe mbeũ ya Ngai. Na we nĩwe ũthurĩtwo kwanyu tondũ nĩwe wĩna matũ ma kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩwe wĩna maitho ma kuona. Na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ũrona nĩgetha ũtungate Ngai. We wohorirwo gĩkuũ-inĩ kĩa ndĩra. We. Teuhe mũirĩtu ũmwe tũraririe nake ndĩramũria nĩkĩ ekire haha tondũ atemetwo rũhiũ kuma haha nginya haha. Akĩnjĩra mamu wao akuire mwana mũnyinyi. Hau atemirwo nĩ anti yake rĩa hikĩtio nĩ anko yake nĩgetha akue ndakagae mũgũnda wa nyina to maciarĩtwo marĩ erĩ. Atĩ no nĩ ahũrirwo mũno nĩ andũ a itũũra. Bwana asifiwe sana. Na mahũrirwo na mamawe tondũ mamawe ndaragia. Rĩu ekĩrirwo scar haha. Nene mũno. Kĩrema kĩnene mũno. Athekagia akĩnjĩra Bishop niĩ na kuona mũthuri ũromĩrĩria kĩrema gĩkĩ nĩ Ngai. Kĩmwe naguo ũndũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũkinyanĩra no nginya ũrĩkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. To kuona wĩna kĩrema wekĩrirwo kĩa macegera ma ngoma. Nĩ Ngai watũmire wohoke macegera-inĩ macio. Toko wĩna marema magũrũ ma mĩhĩndo wohĩtwo ya Saitani. Ngai agĩkũrigicũra agĩkuohora mĩhĩndo-inĩ ĩyo. Nĩkĩo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndũrĩ muoyo nĩgetha ũthũkũmĩre aciari aku. Ndũrĩ muoyo nĩgetha ũthũkũmĩre arĩa mũciaranĩirwo nao. Wĩ muoyo ũgocithie Ngai. Wĩ muoyo ũteithie Ngai. Niĩ ndirĩ muoyo nĩgetha amenyekane. Ndĩ muoyo nĩgetha njuge Jesu nĩ mwathani na njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Bwana asifiwe sana. Toko kwanyu ndwarĩ mwende family-inĩ. Ona ũngĩhoya mamu wanyu kĩrĩra wega nĩ anegenire mũno agĩa nda yaku. Ona endaga gũkũraga. No Ngai agĩgũthara na agĩkũhonokia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Uge tu Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kũngĩoririo itũra mũirĩtu ũrĩa ũngĩneanwo mũũru kana mwanake ũrĩa ũngĩneanwo mũũru kana ũrĩa ũrecirĩrio tangĩiya iraĩ ciene na mbembe ciene makũmbĩ nĩwe. Ona wanaigĩrĩrwo igenyo nditũ mũno kanitha-inĩ Perigamo kũrĩa wanakorwo itũra-inĩ kwa nyina wa ng'ania kwa ithe wa ng'ania wanatitikithio mĩrigo mĩritũ mũno. No Ngai agĩkuohora na agĩkũhonokia nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. O uge tu Jesu nĩ Ngai. O uge tu Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kwanyu mũciĩ kũngĩũrio tiwe warĩ umagare. Tiwe warĩ ũkorwo ũgĩthiĩ Amerika. Ona matiĩtĩkagia nĩ wakinyire. Mona ta wathire mũrĩmo wa haha Kayole na Ndondora gĩtarĩ marigũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taigue Jennifer mimi Bishop Niligongo Kofi na Nko
mwenye alinilea nikapoteza hearing. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũhĩtũkĩtie nigetha ũmũteithie. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũrũgirie thĩinĩ wamo. Andũ aingĩ matiĩtĩkagia wĩ kũu ũrĩ. Moigaga no ngawe haha gĩtarĩ marigũ. Na ndiũ gĩetirwo gĩtarĩ marigũ nĩ kĩndondora. Kana haha Kayole. Na matigũikara magĩtĩkagia. No wehokeirwo maũndũ macio wĩhokeirwo nigetha ũgocithie Ngai. Nigetha ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkarute wĩra wa ndaimono. Wĩra wa Ngai wĩho wa kũruta. Hau ũrĩ teithia Ngai ũrĩa wakũmbire. Gocithia Ngai ũrĩa wakũmbire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ matarĩire ma nyingĩ mũno cia ihumo ciao. No moima na gũkũ nja meire ma nyingĩ mũno. Tondũ wotugi na ũtungata ũrĩa Ngai amahete. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgocithia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ndũgetigĩre. Ũgĩteithia rĩtwa rĩa Ngai witũ ndũgetigĩre. Ũkĩambararithia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũgetigĩre, tondũ nĩwe ũthurĩtwo nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩwe ũthurĩtwo nyũmba-inĩ ya nyũkwa, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Na nĩ marĩambia gũkũhũrĩra thimũ makwĩre ndirikana na mahoya. Nĩ tondũ mũirĩtu wakwa areka, mwanake wakwa areka. Ndũkanone ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Ambĩrĩria kwandĩka date ĩno thaa cigana ũna ngĩhoera my cousin. Bwana asifiwe sana. Na akĩhona kana akĩona kĩrĩa endaga, tondũ wĩ mũthure na wĩ mũhithe na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke njuge kiugo gĩkĩ. Ndũrĩ muoyo nigetha wĩkenie. Wĩ muoyo ũkenie Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ndũrĩ muoyo nigetha wonekane atĩ nĩ watigarire na andũ meciragia nĩ ũgũkua. Wĩ muoyo nigetha igũrũ rĩkenio nĩwe. Ũkĩrĩgocithia no ũkĩrĩteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndũkamake nĩ kũrĩa ũgereire, ndũkamakio nĩ maũndũ macio mothe twaria kana twarĩtie. Menya nĩ magũkũririkania ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Nĩ magũkũririkania atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩakuire. Hĩndĩ ĩyo andũ makuaga nĩ gĩturungirĩ nĩ ũngĩakuire. Na hĩndĩ ĩyo andũ mathiaga kuona Kainirĩ ũmenye nĩ mamakagio mũno. Nĩ ũngĩagũire irima ũkĩũra. Unĩkange magũrũ wonje. So ũguo Ngai akũigĩte hau ũmũteithie. Nĩ kũrĩ moigire twatigana nĩ koro na tũthũkũme na tũtonge. Ndũkoige ta thĩ ũrĩa ĩroiga. Ikara ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Reke tũrĩkie na kamũraini ga 28. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watariĩ o ta mũkũnga mbura. Mũkũnga mbura nĩ tũkuona na haha ũguo kĩambĩrĩria kĩa Kũguũrĩrio 10. Na no ho tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Tũigue na tũtaũkwo ũhoro wa mũkũnga mbura. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mũkũnga mbura wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ na riri. Ũtheri ũcio wa mũkũnga mbura
ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari na riri. Na mukunga mbura wekirirwo hindi iriku? Na riria ndawonire ngiguithia ngiturumithia uthio thi ngigicoka ngigua mugambo wa mundu ukwaria. Riu haha ni tuguthii na mbere na ibuku ria Johana, na kuma haha mugambo wa mundu ukwaria haha Johana nake kuga atiriri ngigua nderwo andika. Uguo ni mugambo wa mundu aiguire ukwaria, ni wega ngunyitithanirie haha. Ngigua nderwo andika maundu maria matari hindi matagakinya. Mwathani arotuiguirira tha. Ngigua nderwo andika maundu maria ngukuoni na maria matari hindi mategukinya, nigetha kiugo ikinyitane na giki kia Ezekieli. Ngicoka ngigua mugambo wa mundu ukwaria. Johana nake gucoka ngigua mugambo woiga andika. Bwana asifiwe sana. Ndona ni mwacokia wega ni hindi ya Nuhu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Ati utheri wa murigiceirie miena yothe ri watarie ota mukunga mbura mukunga mbura tene kuhindi mbura wiraga wega itegucerithiria imera, na no nginya tungioimire nja tuikare handu guo twirorera mukunga mbura, na gwatuikaga atiriri ningi mukunga mbura ati ungithie hau uturumite rui no ukumerie. Ndie kana we ni wakorereirie uguo? No ukumerie marokerwo wikanua ta kanyoka aga rui ru uturumite ni ruri nyoka nene. Mundu ndarendera Ngai maundu mega, na mukunga mbura wekirirwo wiki wiruri. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu maingi manario ma mukunga mbura, ona kuri maundu maingi wanaria, alafu na kuri ona maundu maingi uwi ma mukunga mbura. No Ezekieli aroiga ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari na riri. Uguo mukunga mbura ni riri wa Ngai. Mukunga mbura ni riri wa Jehova. Ati ukonagwo tari uria Jehova ari na riri mukunga mbura ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo riri wa Ngai mukunga mbura niguo rainbow ya riri wa Ngai. Ezekieli arauringithania na mukunga mbura. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira. Agicoka akigua mugambo wa mundu ukwaria, na nikio ndakwira nake Johana tukuigua akiuga andika. Mugambo uria ndambire kuigua ukiuga andika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire, na tumenye tu ihinda-ini ria kwimenya, na ihinda-ini ria gwitaguko, na ihinda-ini ria kwaga kumiria mutwe, ni ihinda ria kwihitha na kuhithwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ati ota mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura, noguo utheri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari na riri. Utheri wa Jehova ni uri riri waguo, ni uri hinya waguo, ni uri uhotani waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Na muigano ni wega wa Ngai, muigano ni riri wa Ngai. Riri no theri wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Ukiumagara mumagarĩre-inĩ waku na muhũndũkĩre-inĩ waku, riri wa Ngai itwarane hamwe nawe.
na ciothe cia Ngai witũ igũkinyĩrĩre, no tugi wa Ngai witũ ũgũkinyĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, reke tũtaũkwo nĩ riri waku ũrĩa ũtariĩ. Reke tũtaũkwo nĩ ũtheri waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twarĩirie na kiugo gĩaku, reke gĩtũteithie na gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũhotithie kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, tũtũũre tũkũinamĩrĩire we wĩ wiki Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũkũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, aya tũkũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩama kũhithwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ona ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ona ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru na mĩbango yothe ya Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhotanagĩra andũ aku tũhotanĩre, we ũhithaga andũ aku tũhithe, we ũtwaranaga na andũ aku twarana na ithuĩ, naguo riri waku na hinya waku reke tũwone na tũwamũkĩre. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Tũtikĩrokanĩre rũcinĩ, Ngai witũ atwĩhokera, Ngai witũ atũhotithia, Ngai witũ atwarahũra, nĩgetha tuge Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kuma thaa 11 nginya thaa 1 ya rũcinĩ. O hau ũrĩ amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ noguo reka. Ambararia moko maku wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wamũkĩre ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arogũtongoria, Jesu akuonekanĩre. Mũthamaki wa thamaki agũthamakĩre, na maũndũ marĩa ũrona makũgĩtĩire hinya Ngai witũ nĩ amahingũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom, shalom, shalom. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ
ite cia athuri aria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ ite cia athuri aria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.